Mombatha nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kĩama kĩa ODM amu kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩ arũmĩrĩri aingĩ kuma gĩcigo gĩkĩ kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũcakaya ũkiuga Raila ararĩ njamba ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Niĩ ndamumenyire thĩinĩ wa university nĩguo ndambĩrĩirie kũmenya ngumo yake, nĩtũkoretwo tũkĩinteract nake mĩcemanio mĩingĩ agĩtwĩta nĩ ũndũ wa kũhingũrana mahoya, na ũndũ ũrĩa ingiuga ĩkoretwo ĩrĩ njamba, ndarĩ hĩndĩ arĩ acoka na thutha, na maũndũ mothe marĩa aretĩkĩtie na ũndũ ũrĩa wothe arekaga, wendo wake nĩ ũndũ wa bũrũri ũrarĩ mũnene mũno. Raila Amolo Odinga tunaweza mkumbuka kwa mambo mengi sana, especially the sports. You know, that guy was a sportsman, and this guy used to take everything as sportive. You know, if you win, if you lose, anakuonyesha example katika uchezaji wa mpira, anakuambia mpira fulani ukichezwa imekuwa hivi namna hii. Yani he's a sportsman, and he generated that, and in that way he has created a good rapport and strength with the youths. Amwe ya atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ maroiga Raila nĩ mũtongoria ũtoĩ kũguoyohio kana gũcoka na thutha atua matua ma kũrũĩrĩra ihoto. Ararĩ njamba ĩtangĩrahotire gwĩkĩrwo guoya no kana no, na nĩ ahũranĩte na nĩ akoretwo thĩinĩ wa thirikari ciothe iria ikoretwo Kenya. People used to say that Raila Amolo Odinga has 9 lives, but here I can tell you Raila has 10 lives, because after his falling, the rise of millions of Railas will come into being. Rĩu wagagu ũrĩa marĩ naguo nĩ atĩ ũteti wa gĩcigo gĩkĩ waya kũhutio na njĩra nene, kuona Raila nĩ ararĩ na itemi nene thĩinĩ wa matua ma mũingĩ na aikia a kura kuma gĩcigo gĩkĩ. Gĩcũa-inĩ ararĩ na ufuasi mũnene mũno na nĩ aretĩkĩtio mũno na rĩu gũkua gwake gĩcũa-inĩ ona arĩa marakoretwo marĩa fuasi yake nĩ matigwo me handũ matoe no ũngĩnyita itemi rĩu. Alipenda sana huku na alitupenda sisi wanapwani, na hasa hapa ndio ngome yake la ODM ilikuwa inapigwa. Atongoria arĩa makoretwo makinyita Raila mbaru makĩũrio matũrio nginyo ciake cia ũcamba. Kwoguo no tũrũmie ũcamba ũrĩa ararĩ naguo na kũrũĩrĩra haki na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũrona nĩ magĩrĩire, na kũrũmĩrĩra ũhoro wa kwaga kũhinyĩrĩrio mũndũ ũrĩa mũnini na bũrũri witũ kwenda mũno makĩria. Kila wakati kukiwepo na malumbano ama ya kwamba haki, akihisi kwamba haki yake imepotea, anakuwa wa kwanza kujileta kwenye meza na kusikilizana na watu ili Kenya yani ipewe kipao mbele. Mbeũ njĩthĩ matinatigwo na thutha harĩ gũtũgĩria Raila ta mũtongoria ũrarũagĩrĩra ihoto ciao. Na huzuni sana tumempoteza kama vijana wa Mombasa, na tunaomba Mungu amlaze palipema peponi, ajue huyu alikuwa mchapakazi na alikuwa mtu wa watu. Viongozi tunaomba tumfuate tu nyao zake, juu yeye alikuwa mtu wa amani, alikuwa pendi vita, yani alikuwa mtu wa watu, yeye ndo baba na yeye alikuwa baba wetu. Sasa mfuate tu nyao zake, msichukulie ati venye yeye ati hayuko sahihi sasa mkachukua ni ndo wenye mwajieka sasa ndo kila kitu mwataka, yani fateni venye alikuwa, niyo ndo mimi naweza sema. Akenya magĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gwatigwo ithenya inene mũno makĩria rĩa gĩũteti, kuona nĩwe mũtongoria ũrĩa ũrathikagĩrĩrio mũno nĩ mũingĩ kuma gĩcigo gĩkĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.